Timu ya anake ya Machakos nĩ ĩrarĩambire kũingĩra kĩharo magĩthararia anake ya Naikuru na seti 3-1. Anake Nyeri manonio na runa ni timu ya Makueni makĩhotwo na seti 3-0. Isiolo marahota Trans Nzoia na seti 2-1 nayo timu ya Nairobi irahota timu ya kaunti ya Isiolo na seti 3-0. Njamba cia kaunti ya Meru iratigire anake ya Kitui magĩtebeba thutha wa kũmũrũmĩra seti 3-1. Mwena wa Nyarari timu ya Siaya iratũngirie timu ya Gĩthumo iboko cia seti 3-1. Naikuru matirarĩ na mũnyaka makĩhotwo na seti 3-2 ni timu ya Trans Nzoia. Kaunti ya Nairobi irahotire timu ya Bungoma na seti 3-2 nacio Nyarari cia Machakos iratebebia Migori na seti 3-1. Harĩ timu ici 21 athaki arĩa maũkũrũ mekĩte wega makĩria nĩo makarirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma kwĩgatĩra tigiti wa mbirika cia Olympics mwaka wa 2020 Tokyo, Japan. Closing the game, the national trials here at Machakos Machakos County. So with the support of the Paralympic, this is the right time. We have to be together so that at least we support the game. Let's come together, leave our differences to bring the sport together. Final ciguthakwo mũthĩ timu ya athaki 18 igĩcagũrwo kuma timu cia Nyarari na cia arũme. Tuko na michezo mingi na tunafurahia kwamba counties wameitikia na we have county teams both men and women. Na ni kwamba we'll take one team, national team of women and another national team of men. Wale wataenda kurepresent ama kuwakilisha nchi ya Kenya huko Rwanda Kigali. Athaki arĩa kũgira kambi gwa kahinda ka mweri ũmwe na kuma hau timu ĩno igathiĩ bũrũri wa Rwanda kuma tariki 12 nginya 23 mweri wa kenda kumatha tigiti wa gũthiĩ bũrũri wa Japan. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.